And the theme of today, God is changing your water into wine. Theme, your water into wine. Yesu aliyetoka na yangalili. Na nikuwa ino ikimunene muno. Nadu makeina. Niwe nyama chiakwa. Yedelea kwa. Nowe ya duleyo. Makeina matuba wikira neso enagwe kira zaidi taenagwaya. No mare kia kanila ine magedike hao nigena makali ya moshe na nile mare yaga hingo kwa yago na ukanywa divai bana sisiwe no nile mare ya makenywa makerea
maruma asiaria hota bali alika kai waka ino gracia cereka tunakarudete ujana no haka hekima akagusinora golia kale mauni mashumawo sinonisiana makorumo na mashumawo kaka matabi otaka ganyara ulamwele wa mode nienda kusetia change your water into wine kana kipo yaku okikubitie na musamo no mihikujirindia katika kigagayo wira ukagia kigagayo ukaigwa ni guthie kanyo ukaigwa ni wapo weka gainera gucenjia muturire waku tuthia ukienda tugome tuigwa atiri ati Kristo aya mamai hau when the master of ceremony tasted the water that was now there Jesus akimera ihoniai dino cia nyumae nĩrĩo maihonirie mũtabania wa igongona agĩthiĩ agĩcama akĩigua ti maĩ nĩkĩ divai. Haleluya. Ngai nĩamenyire process ya gũthondeka mũciĩ waku. Ngai nĩamenyire process ya gũtũma wone wega kũrĩa kwĩna ũritũ kũrĩa kwĩna maũndũ ma Saitani nĩ magũthiĩ magĩthiraga. He called the bridegroom over. A host always have best wine first, he said, but you have kept the best until now. John, tukombele ina John, ndio tukombele John chapter 2 verses 9 to 10. Ati Yesu ego kiko imepiaga nini? Nilia diveyadire, magipea Yesu, makimwea diveyadira, nuna ke Yesu, akemwea ihoriai kunyongo twanyu, kana ndigizo chia nyumae. Gayaweka kana Yesu, akeringa kiama kiape, ifaku kuliko kiama kiape, kia Yesu kuyiga. Amen. Kumene Yesu okireko ujiade. That was the very first miracle. Na mwenye wamole, okekolmi kweli mwagatire, nido nita kanida. Na nido na muujiza. Kweli mwabako uko. Nido nita na ngesujiga ikomi. Nido nita na mwe hokeku. Dite ya na kanida. Nido na kiamu na kimwe. Nuri yukinye ta mwisho. Jehova benye na kwa bere. Nido mwiraga. Mwisho wa mungu. Ekiabelie kiao. Wano kipana mtu wa kisoga kanida. Menya kiabili kegegitira kinyayo mahinde make. Bikona mtu rako tembana mutihaka nende kukoda. Ukame yusikani mahinde magai, mahinde make. Na mahinde make magalandira. Kiabili ya kiabili. John, no one is John chapter 9, chapter 2, verses 9 to 10. Doingwe, alagati. Mutafania kwa ibamake asa mamai mashi. Ate mutafania. Eudi wakuno mutafania. Haleluya. Ate mutamanio asa mamae masio ni matu ekete divei oku ngikono leda gaya oku gatire ni gaya kueane na gaya okeno kemwetu digido sia kuzisha okaneliera na digido era kunegora yaku eimwile na Yesu na nito mwenu wale boile ugemenyana na Yesu mujitane.
kũu Kana ya Galili akĩambĩrĩria ciama ciake agĩkĩonania ũnene wake na arutwo ake makĩaga kũmwĩhoka. Arutwo a Jesu makĩaga kwĩhoka Jesu nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa aringire. Ũguo kũrĩ marũmagĩrĩra Jesu nĩ ũndũ wa ciama. Amen. No kwara tarĩ makũrũmagĩrĩra tondũ no woe ũkanyamu ũndũ ĩkanyamu ũkona nĩ wagarata. Nĩ kamũi waigwĩire taifa ndeithagia kũmenya gatakwa ndeithagia kũmenya rĩa manenya harĩa mehumbaraga nguo igarĩti kamamenye kũrĩa arata mũthemba ũcio atĩ niĩ nyumaga ũyũ thutha tondũ no agwe mũndũ nyone kĩndũ. Rĩrĩa kĩndũ gĩkaga ũrata nĩ wekane kũrĩ andũ mahana ũguo ana mũtungatĩria ndagũrĩria na mahenya aritaya athiĩ kwao wakona imithanĩrie na kana cuwe na nyina akuaga rũciinĩ rũrũ rũngĩ kaire kũrĩ ũhoro wake. Na nĩnduĩrĩtie kuona kanitha wa thirikari kũbataraga kuona rĩrĩa na hinya na tiga wone rĩrĩa nyuma Paris ĩno mĩeri ĩtatũ cia na wakerere harĩa oke ndambĩke kũmuonithia Zayuni ningĩ mũinĩre wake. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana. No Jesu ndahana ũguo na nĩtũkoine atĩrĩrĩ na Jesu ndagagũtiga akuoyaga kuga ngiaga kũihũria atĩ Jesu ndaroragio nĩ ithuĩ akiona twakũrĩka ageka atĩa. No kũrĩ arata aku mangĩona nĩ watũrĩka handũ ha mũgũthinge nĩ gũkwanĩrĩra. Halo, angiona njĩra ya mũtungatĩri ũguo atomere branda kuna maneno hiendelei salama nĩ gũtindagĩka kahe no yote nĩ Juda kĩrĩa waĩnake tware mũtharaba. No Jesu ona watarũkĩrwo ona nyaro cia mwana no Jesu ndagagũtiga making way normally is a very late process. Unaoneka divei tena tumuhega sadi. Ndio kama unaomba turushika nyugo. Taduma timanga manga ni mmalita kwa mode zawadi kuja tumage kaze. Kwani wewe kwa mtumia kwa moyo wako na kuone kwa kwamba ngani kwa kwa ni manga. Ndio moyo dasema ndio kwa kila mtugete ni na gari yangu na kinino kwa ya waidi dalo
higa hana tamburi ya brada nikorokerai kandi kurara naige mukabu mambo mregiu ajira atre dirukia ojige hakuba none mundu wa Ngai na magaci yake ndangu uligani gatri gai na kawaida akija hapa kwa ndio kwa Ngai madaka na kumana ndio kama uje ni swala ya Ngai baba ndio leta ni aipeleke hata ukako na tarafu kwa mesta hivi karibu wote tabele nonge kia ndoke ile Ngai gaba mutumia wake ma akumwetea stage hapo baba mutumia tumia ma enyi hetie ma akumwetea hapo niye kauka kauka dunia kani mareita rukiyo ana ya kuma gari arama ni tiraunga na ya pasta manende ino ni sametiaro sile tukiriana na atunga gari jero keruti faina ende umile gari au magari mutumio no ajibira ngale kulikigana heke ukei mabugera ya kumoya kiongoma etire na getira haja mtu pete ndo wewe ndera kumoha hapo jige noha na daigera emodo aimukia wake dede kia mutumio wako kwa mdomo wangu la dine rosine no modo dera mwana ni mutumio magai koka kimwe ni amoro omono kenya mudurio komogaru amen na nikwenda ndio kinyete mwisho wa mtuonele wa jawa gai nyagara bagi hello ona wako wako neko nyumba kuo ngima badili kebukwa kuwatu no watu inokie kobyo ngabyo ugereso no kutie karia katumage ko wako wala yera ate making way na nikodaga difei no komo hayana de wale kama na tipo igere na muikipo heke kompe kia kinene imona nyimokia bia kununa hana yiko yanya ko nikitu mwikagira kaiga no ako mone kamesi ya kadasia utikai kone mako utika kone tena wamire kaya tuigwere owo ni fei yule ile ni muru ni ile mone ko no ni tono wa Yesu ame utilie maana sio malipika ke owo naye wa kumushie drama kana maono maike drama kana with Jesus say Jesus again after when my point is that the first miracle Jesus ever performed was making water and water. Atipo went from Ategaya without a candy kumama ine. Omo mai maya makwena apine namo. Kama kama magona yake kidukiera. Amen. Omo tiesi ya kudukiera nena. Hapo nyaye dabi ile kwa ino kawida pakio. Omo ndio ile mai akaraye ahadiga bekatia. Mai mashio kana ni maima kana ni mabuko gae mai mashio no malone kebwa amen hello ikampikai wata kwenda maabo ni report kumejaga don't worry tio kidogo yaka mambo mahene mako akaweki hatia just take water maadime wewe mwana ni ndio radimie divei umama ikifika divei na uliyetu katika dini wa mai wale mai na gari mamule ndio wale kule gaida ito na gaibori na gaido onani ile itoro ya kunoke kumani ya mode boko nende oba ulira maka hello tena kuela mwenye omole wao kama omole hiyo ika experiment why mai umere mai maya neko kuradera obikoni utoito yute sukari wala kahodie wala mogere sukari
leo na kodi kahati ukagere sukari mwenye omole odi uyatrere nikugeria kwa kunyoga sukari nyo la kigenyone kanone ngusi osoke wa maina ajali umere maina ni damora akima leo wewe tolega ila vito gaimolio gaio hamola mululizo wako okuluma gotuku wala ni mai masio odi wewe ngusi yake ngusi na wile mwadani from today maina ndio maadima ona mululizo wako nitamora akima na nitamutunya na wasita hello leo video nataka mogo tukana tena wabisi wapo ndio tunaoneka hapo heoka katangale kuma ni nomode odiweke mai jagi omana dime otolia Yesu ekile onaweka ku na meliweke oile opole you may think it is going to take years to get well. No more to enter the world. No way to get today. You may think it is going to take years to get well. Years to get out of debt. Madire, no, I can't go to Masaitani kama ikira madire atwali kwa ikae na ndio likomohomera kumu kwenda ndugu kwa kima yangu tu ya asiana na tisia wewe shida tunaona yangu na wewe ndio wa mtu wa dilida tu kama haujeka kila kwa modo hapo ga udwali tamana matano mali umahau ulengera hapia kwa tukawa kwa pressure nake odina wala leta ndio geta kilida to siabi umahau yuka kunogera kakalia yani baba na koina litatoa dikare hata umahau yekani na ginyagazi hapo ya kio wangu toka umeu ginyapia kwa yale ginyadi ya mwe ndio yakate oso geuka kwa dia mwe si hapo kwa screen ndio yakate kule matole na roho amadire dire na ndio kima hapo ni madire. Imagine mwana wako babesa anaki kula mtu wa ngano na nyama hao kuwera nyama kadulo. Imagine mtu ya mama wena kiote akawa mabusa hiyo kwa dimera kwa tai ndio yorana akiona kwa nyama oliona ke kaiba aliona kwa ni madire. Imagine mokera ndio vile kwa nyama wote. Na wewe kiko ndio kekale kwa kwa nyama na kujibu. Yes. If you want to know what I am going to be doing. No, they have to do it to you. Hey, you may think it is going to take years to get well. Years to get out of your debt. Mwenye wao kwa tukirekia kuhusia. Anao mimi ndio hapo ndio kwa gai. Ginyamadire mekate. Ni yete mbole yatire. Wao ndio yedalete kwa mama. Ne Yesu. Ana kama yatiro. Kuya kinao mesige mambo yale kama hige. Nega kione kioke hige. Mwenye wao ndio kihoya. Neko ya baba kinyele ali ona Kristiano bali mona gari bwana sige gari iko bikolia tuende parking yako papa ya Kristiano yeye ngone ngote nani muhoya ya mutoke mamutokoroke mamutoke kenya mwe goroje mamutoke biyo sio kwa nini hapa baba yako kimenya na utakale mama nagia sasa ni mwe gari kioro mune steering yele hawakale nani mafuta mele wa steering na breki na wako ne amanu na kerashi na keke na gia ono kuli tu dada wa tuge mwana mwekea gia gani
gari ekera mokio karanga kuleki ogekera haki egari kolole wewe watu tene ukombia tena wako lile ulite ukite kutoraiga Mungu kwa kunyomera yako wewe lete hawa ukite Mego wape tiga ya bolio yaku uwo yukagia ndo mahali kakira na kule githika wire mwathani riu ni rugete ne guthie maguru ya mana ni okay Jesus name kaiga yatwiraga wona twetikia na ni yatwiraga indo iria njega ni cia andu aria metikitie Ngai kaiga utamwitikitie wenda maundu mega abata kere maiguru kunegwo mega monekaga tuine kere maine nekwa moya kere maine kere maine ukikuwa na rota na niko tugete haya out of debt he has to accomplish a dream there ukikuwa na rota wena kihandu ya kinene atirori roma mobala ehe bibiti etanibio na lea kamau it doesn't take many years it's just you to believe and pray amen na uandike kwa duka yako hapa hakuna mkopo uandike hivyo ndio kulia tunaokia kanisa itaniuma tumaga kananiate mwaiga mama waiga katuka takaera kama wapi yoi aige tena tukakani ndake edi akanyoi sope gane niki kuona ili ya kuiga duka mama gaya goteidie roho wa mkopo ndo roho imagine ni kuiga duka ona tuonete customer leo hivi mundu agoka kwa kama ndiraka alirone Ngai cia ni kura leo ole ha na kana mtu yeye yake no na dawe ndio le wana ite ale ndio le kumaga siga weta kwatia kabagara ekara kabagara irato mama mali kairato sukari kilo ige mama tumake pamulias nakeke na kairato moro agatie ikoni na waka mogara sokia galo aterika soma beni ya gari woi awali ya paki ake na kama mimi ya tele mama ya toka hapo tiko hea ona toa hea no tikakio mama kuva kibandu ogakuwa na mkopo potane sije mudusio okite mwenda biashara kweli mahali ndio na mkopo waseni na hapo mboga kwa babo sohalia from today na ugena wetekio from today there is no mkopo abikisio neti siaone itereti tiendo le mera gero tokere rotete ano maute bana mukina kan twali sayuni maina ya pere ya tunda ya kata ko aranya kukulinga ega tokere kulogotia yes ni vile kona Cristiano mato ni a Cristiano lifestyle social barani tuligai a Cristiano mele godie mo banda no kuingira nege magani magenda bana to supi magegate kan kuoa ya gai yule kumekwenda kitekea maundu manene no de navito ne kweira kwegodia ni etire gai kanwa ogwa gadio ona Yesu ndio gadiate ugadio ko koleo sura kando malele kiongo taile ile kene kukula mugunda halele akulea tekajira ya bikowe kaida mugakie gereka sinoneli yowa buleyaula etikekate Mungu atuondoe hiyo hali ero sio kigaya kutena no yusi wangu ngako You may think it is going to take years to get
well. He has to get out of your debt. He has to accomplish a thing. But rule out God as a nation. He has favor. Favor. Amen. He has favor, healing, and breakthrough that propel you far. Gainena favor. Olewina favor. Viva umeteka kutoka madekade. Hili muhonio mwenyewe ginyamo ikale yambe shirili. God can take what should take you 20 years. Nafikiri gani? God can take what should take you 20 years and get you there in instant. Imagine kwa leo Mungu kwa itoka. Nono kuikale jogo. Gogo mwa kwa nono letuwe. Angiwo kera ukehota. Opo ino kole muto. Aungetro la kubete. Ko vete dibiti yona. Na ule angedia. Inombe mtu leo kwa kinesa tekete. Nukisono kama olite mtuwe kwa sababu kasaidia mtu. Gayogete sio mambo kwa vete bila midoke. Ateroshuka hivi bora. Asio de nyama wakakole hadi yuko kubika. Gaya diwa togo toina tajaruta muteni roko boine akamwa baralia. Diwa de raisi. Odio diwa de rosu. Odio bage play. Right now he is working behind the scene. Raisi dirayo gari hali kwa omegera mtude behind the scene. Gebuji yoko ena operation ya gari dirayo nabe. Amen. Ena operation ya gari nabe. He is working behind the scene, gathering the water dust and feeding them with water. Gari ayo dayo siwadire. Kumenuku goda na menetu. Kunyalimo kubole gari ya sokanelia kure. Kule mayai kagako rosia. Kule madena giato magato yetu na duo. Jehova gainya sokanelia ruorugode. Tagoma ina from right now. Right now he is working behind the scene, gathering the water just and feeding them with water. Looking at the process has already started. Suddenly, things are going to change. Suddenly, you are going to find yourself where you could have more onion. God knows how to turn water into I come a prayer for you. A prayer for you. You are ready for it. Wewe Christian, Father, thank you have the power to take natural process like making wine. Thank you that you can take what seems like it would take years to happen. I believe that you are filling the clouds with water in my mouth. In Jesus' name, amen. Onaru Yesu raihulia digiro nake. Onaru raihulia. Mudayo wako kwa roho model. Ndio mali tunimako koigere. Uhoro wako kwa roho model. Atefetu arekia kuhujia. Ano magikirokirwa na roho model. Makiambia kwa nene ya diomi. Makigia kiheo kia roho model. Niye nokabo kwirana ya omode. Jehova Ngai ni aragucenjeria muturi. Uri okwihoka Ngai no weterera Jehova Ngai. Ngai ucio tako magana na tasugaga. Ni hari mundu arabarani. Na tuba Jehova is working behind the scene. Na nikiona randu wati Ngai. Kainania atobio tu no kawira kawara ile hau. Kama Ngai akiba ao kuradimira nyanya hivi. Nyanya kile tike mwe. Kama Ngai wakikuradimira. Jehova akibate mieo ine ni hamo kuradimira. Ona andu makuiye. Hau no warekate. Akiba kuradimira mwana wasiana. Hau no wajao baba. Owo kile kina kata. Neko wakakuiye. Tendo Jehova ni
mwaragie Ngai mundu ehoerete wihoerete mwathani Jesu ni nogeta ni kwirwirira ni mwathani kwenda urwirire mai makoge koni maruru thiaga kurima indo cia kuiganara thiaga kuhanda mbembe mukangayo kaigura ciothe igathie mwathani handaga nduma muicia goka kamunya ciothe ndikaniga agathie nacio mwathani ndigaga tucui twakwa ore ndenda gutwendia mugoria gioka rucio muicia goka ira mwathani akinyaga mbere maundu-ini mako na kuria guothe hinyĩrĩirio nĩ mwathani akũhũgĩrĩre na kuria mbara ta ũrĩ mũimari kũrĩinaga Jesu nĩngwendete mũrũ ibara mũnene ciakwa ciothe atĩ Jesu nĩ mũrũ ibara ciothe nginya cia kũhatĩkwo mĩgũnda nginya cia kũnyarirwo Jesu ũyũ tũhunjagia nĩ mũrũ ibara na ndĩkithika mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũndũ mũtũrĩre wake ũrenda gũcenjia tondũ Jehova is doing his process behind the scene. Na nĩndaigua kwĩna ũndũ mwerũ ũrenda gũtuthũka thĩinĩ wa mĩricu Ngai ekĩre andũ kĩũndũ gĩgũtũmage ngoro ciao igege gĩgũtũma andũ mamũtungate tũrũgame na makondo tũgĩrathenya na rwĩmbo rũrũ wewe nĩũkwenda gũturia manu maku wewe nĩũkwenda gwĩta Jehova ona wothe ũkĩmwĩta mwĩre mwathani kĩrĩa gĩothe kĩrarũthĩrĩtio nĩ Shaitani kĩrĩa gĩothe ũngĩkoma maĩ makwa mothe thayũ wakwa na gĩkeno ciothe nĩiratwarĩtwo nĩ Shaitani agũcokerie kĩndũ na kĩndũ ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Uroria
agietu leta wadhani ya radi ya uhoro wake siyarenda gusendia muturira wa thank you Jesus, we worship kibogona gede kuturamute bamukira kanida wake mudari. Father, we worship you. Father, we magnify your holy name. Let your will be done in our lives. Gianjira kibogona gede gianjira roho mudari wangai nitukwendete nalo nitwatiba mona nigana kwaliye kibogona byako gede. Jesus, we love you. Jesus, we worship you. Bikorwemo koletu gede nyone roho wake wala yarawa madino mako ne marakina mwisho tawya sejia mutulire wa ande guturo rahana mawega magari gari netuwote ya tugosokelie gaza lewega tele yorada makira kanida wa model lewega kiboko magede roho model hena modu arona ya tulete adiete vitari age mo palesho nalenge gukero dale na deni sioni ando mago ikelia tena na mwadani ya dako holi na dienda deni si batura kone siya na mwogo ukaigua kaduri na dha kaduri na gekeno yogera tia maono maingi jewa rauga nene wasetia motulira waku. Thank you Jesus, we worship you. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Jesus. Ena modu tengareke ne madire ale akwelo taho gayana ngene na ukodine na madire mashiho peino wale twa ya Yesu newe kakibongo na gederu raje nyamna na waila ni mahoaine ni rara ni madwa na ni raseti ya metole yao peino wale twa ya Yesu tuagote ya kibongo na gederu tuale kerelia ukoroho wako mwadhani asere ndio wake Mungu mwiki ndio wale tole Yesu na modo tole twa Gesaya ndio wana yake hakuyo na imani tuone roho wao ishi ndio kole toke malaika ndelera Jehova wewe ni hidali yake yako magarura ndio wale tole Yesu tuagote yake Mungu na gebe tuagosokelia gano ndio wale tole Yesu. Tenho wale Jesus. Tenho wale Jesus. Guti pegai oke tawe guti bemontire oke. Toeta mopo vai quando tu queira gai guti o que tá que dia com a máquina do aqui. Que tawe na ukawe na wetikio timodwale wa kuona anegai tawire yuke neko tudoro na mwadani troba gai no agotwekera keondo omudanya omwe omudanya wake ubwo nawe kwa ikinyare wetikio na wadani awire koma irege ya yete na de bibino ya kuyove asoke kusirekerelia Jesus holy name. And once you get there, you get that point. Gotire, gotwendete, tawe goti, nemotire, oke, tawe gotire, oiho, ke, tawe goti, nemotire, tai.
we waragia na andũ arĩa makwĩhokete na arĩa matethahagia. We ũcokagia mahoya na njĩra ĩkwĩgocĩria. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩũndungatĩire na andũ aya Ngai. Wauga nĩ kũrĩ andũ ũrenda kwehereria thĩna wa nda Mwathani, mageretie maũndũ maingĩ na makageria ndawa cia gũkũ thĩ ikarema. O Jehova Ngai, wauga nĩ ũrenda kũmahonia kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarekereria ũhonio waku Ngai ũrĩa ũtagũragwo na mbeca. Ndarekereria ũhonio waku Ngai ũrĩa ũheanaga ũguo tũhũ. Ti andũ aya me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani nĩũkũhonia nda ciao. The name of Jesus. The name of Jesus. And it is healing in the name of Jesus. Ndarekereria ũhonio ũrĩa umaga na kũrĩ Ngai. Ũrohonia nda cianyu kumania na rĩu nginya tene na tene. Ti kũmakania kana nĩ kwa andũ agwo mwathirĩirwo. Ti kũmakania kana nĩ atĩ mwekirwo, no nda icio nĩ ndaciohora. Ndaciohorithia rĩu, kumania na rĩu nĩkũgĩa na thayũ na nĩkũgĩa na gĩkeno. In Jesus' holy name. Rwothe ũkĩte handũ nĩ wandatania mbarĩ gũkũ gwake ũkũnaini. Jesus, we love you. Jesus, we worship you. Roho wothe wa gũturwo nĩ nda ndaũtũma thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, na nĩndakũrathĩra kĩama kĩa magegania kumania na ũmũthĩ ndũgaturwo nĩ nda ĩyo rĩngĩ, na wamũkĩre ũhonio ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai. Nawe Shaitani twagũkũma na twakwananga na thakame ya Jesu, in Jesus' holy name. Twahonera neno rĩgakũgia rĩngĩ. Nĩ ũrĩrĩte maithori maingĩ na nĩ ũnyuĩte ndawa nyingĩ, no kumania na rĩu ndarekereria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na kumania na ũmũthĩ ĩrohona kuma thaa ici na ndĩkanarehe ruo rĩngĩ, in Jesus' name. Ndahoera neno Mwathani, tĩ kumania na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkũgĩa na hinya rĩngĩ. Jesus, we love you. Jesus, we worship you. Thank you nĩ ndungatĩno yaku Ngai, tondũ nĩagereire moritũ maingĩ ona mathĩna maingĩ, no Mwathani akwĩra kumania na mũthenya wa ũmũthĩ nĩahura maithori thĩinĩ wa ngoro yake, in Jesus' name. Father, no shame. Teno twametangathĩrwo ũhonio na kumania na rĩu kwa ũthiũ waneke handũ tĩ mathĩna ma nda nĩmakinya mũico, na nĩũriumagĩrĩria andũ no kahumbũra atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani, honia neno Ngai na mĩnyamaro yothe ũrĩa mũũru ũmĩnine. Mbeca ciothe ũhũthĩrĩte nayo, Mwathani agũkũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, in Jesus' name. Father, we thank you. Father, we worship you. Nĩ wega nĩ tata ndoka gũkũma roho wothe wa nda, ruo ruothe rũtakũmenyeka nĩ kũrũrauma, ruothe Mwathani nĩndarũrekereria. Ndatinangia mĩnyororo yothe ya Shaitani na ndwari ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria ũhonio na kuma na ũmũthĩ nĩũrĩrahaga ũhonio wa Ngai. Receive healing in Jesus' name. Ũcio nĩ thĩna waku. Father, we thank you. Father, we worship you. Ndaria ũhonio igũrũ rĩa ndewe yaku. Mwathani arũmĩra makĩra, Mwathani areheria ruo ruothe, cio ciothe wanohwo nĩ andũ kana indo, ciothe ndaciohorithania nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na kumania na rĩu ũrũrathimwo nĩ Ngai na ũrohonio, in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Roho wa Ngai arĩa othe maratahwo nĩ mathirĩ, Ngai we nĩwe watũrĩhĩire thirĩ harĩa Kalvari, na mĩhuko ya andũ aya Ngai ndamĩhoera ĩragĩa mbeca maita igana kwa igana, iria ciothe iratũma manyarirwo na monio thĩna. Roho wa Ngai ũromarathima na ũromeka wega. Nĩ wega nĩ acio
mararĩrĩra ciana ciao. Imwe nĩ imonyete mũici-inĩ na igatũũria aciari na maithori. Ngai ũroririkana ciana icio iria itahĩtwo nĩ njohi, iria itahĩtwo nĩ bangi. Mwathani ciothe nĩndacikũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩndarekereria hinya wa kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ tũtungataga tondũ nĩ kĩrĩ hinya, nĩkĩo ndatũma wĩra-inĩ ũcio. Na rĩu andũ aya Ngai nĩndamohorithia na ndamekĩra rũũri rwa mũtharaba, tĩ kumania na rĩu mĩtũũrĩre yao nĩĩgũcenjia na nĩmarĩrahaga wega wa Ngai. Ndahoya kĩrĩa gĩgũtũmĩte Roho wa Ngai arie nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarekereria anointing ya Ngai, ndarekereria wega wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yanyu, nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai ũyũ, na nĩgetha mũtũũre mũtungatĩte, na nĩgetha wega wa Ngai ũgĩe wĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani ndagũtĩĩa nĩ ndungata ĩno. Nĩ wega nĩ maithori marĩa ngoretwo ĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake. Nĩ wega kĩgongona gĩkĩ tondũ ũreka ũndũ mwerũ. Ndaratha Mwathani atĩ nĩmakũgarũrũka na nĩũkũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, ona kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ itono Mwathani, ona kĩrĩa kĩanahurunjwo Jehova nĩũgũcokereria, tondũ nĩũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ. Twaratĩra mĩtũũrĩre yanyu, ti wega wa Ngai, kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩanyu, na nĩgetha na inyuĩ mũtũũre mwendete Ngai ũyũ, mũtũũre mũtungatĩte Ngai ũyũ, na mũtũũre mũmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ndarekereria anointing, ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yanyu. Mũkorwo mwĩhokeku tondũ Ngai nake nĩ mwĩhokeku. Na rĩu inyuothe ndamũheana moko-inĩ ma Ngai. Ndeka o ta ũrĩa kĩgongona kwendete njĩke, kumania na mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩ ngombo njohore, na mwĩtĩkie atĩ Ngai nĩaramũtuthũrĩra ithima na ithukĩ cianyu nĩirainunduka, na mũthenya wanyu wĩ hakuhĩ gũkĩa, na Jehova nĩaracenjia maĩ manyu matuĩke kĩrathimo. In Jesus name. Mwathani ndarekereria ndoya barari moko manyu, ndarekereria hili, ndarekereria gũkũũrwo thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yanyu, na kĩrĩa gĩatũma mũndũ oke haha aromũkĩra maita igana kwa igana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Ndiwandĩke karenda-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, thĩna wakwa nĩwathira, na Ngai angĩkũringĩra kĩama ndũkanariganĩrwo nĩ gũka kĩgongona-inĩ kũmwĩra wega. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa